Bururi-ini wa Mozambique, mihangó ya kuhonokia aria makwamite iguru ria miti na nyumba no irathie na mbere igitabanio ni honge itiganite cia kuhonokania kuma mabururi-ini matiganite. Na kuona riu muiyuro uyu ni unyihanyihite, hathara nene iria iracungiriirio ni muiyuro ucio ikianika wega. Andu matigitwo matari na cikaro, angi nao metereire kuona kana endu ao aria moranirwo thutha wa kobanirio ni maai mari o muoyo. In terms of assistance, we need to make sure we understand the quantum of devastation in order for us to mobilize resources to deal with the situation as it stands. Uteithio ni wambiriirie gukinyira aria mahutitio, ona gutuika ni undu utungitio moritu kuona gutire barabara cia kugerera, ona mitambo ya ukinyaniria ni mithukangie. We're bringing in food through with airplanes and helicopters. We're bringing down helicopters and we've started the food distribution for all the people affected in the flood and the cyclone affected areas. Bururi uyu ukianirira thiko ithatu cia gucakaya, mabururi mangi ni monanite unyitaniri wao na njira itiganite niguo kumateithiriria kuhota kwiyukiriria. Lutti e devastazione in diverse regioni del Mozambique, dello Zimbabwe e del Malawi. Ona thengia wa mirimu iria yumanaga na heho na maai ma giko kugumira aria mahutitio, amwe kuma mabururi-ini ma Malawi na Zimbabwe ni mambiriirie gwicokaniriria ringi niguo mathie na mbere na miturire. Marauga ni metikirite undu uria uramahanikiire, ona gutuika giki kirari kihuhukanio kia mwanya na gitari kionekana ringi. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.